TV. Wamarĩtwo njĩtagwo Wiro, rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩa wĩra. Nĩndakena mũno nĩ gũkorwo nĩtwagĩa mũtambo ũretwo mũrata wa Ngai. Ũcio nĩguo tũrĩonaga, mũrata wa Ngai ũrotũra. Mũrata wa Ngai nĩ kuuga na gwĩka. Mũndũ ũtaumagaraga augaga no nyina ũĩ kũruga, na nĩkĩo niĩ Matwa Ndung'u and I, Chef Edward Bing'ori, tũrĩkũrehagĩra tabarĩra ya rwĩga kwa mũrata, whereby tutakufunza kupika various types of meals regarding to breakfast, lunch and dinner. ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Tũgacoka tũkongerera atĩ gĩtũngũrũ to gĩtũngũrũ, gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wanaciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Mwaki ayore jamba Yesu muranga utakaota koikoronidu aya kanyo ba yothe kereka
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ ndatũraga thĩna ndariĩ ta mũgendi wĩtĩkie njĩra. Harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ maingata mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni. Ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia. Nĩ mũkũũri wakwa nyita watho wake. Rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga no mũhonoka nginya igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa
ukiona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna tũciora ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna tũciora itigatuona rĩngĩ tene na tene. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha mũoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya
nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ũyũ ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Na ndahoya ũnyite guoko rĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme.
ndagetherie na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ kĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ. Twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ. Gũtiramakania nĩ amoigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩothe ndarigicĩria na thakame ya gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma gona aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba ciene menjaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, itũũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ no nene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩrĩ na nĩ ũrĩũĩ wega. Nĩũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũũraga nyũmba. Nĩũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo, kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgo na ũragũri. No ndĩroimbuthũra magongona mothe marĩa makoragwo mehithĩte itũũra rĩrĩ. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mambararaga makagĩa na ngoro cia ũiru, makenda gũthũkia na kwananga kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we Jesu witũ, mũthamaki wa thamaki. We ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, itũũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩohorete. Ndeganĩte na hinya no thamaki ũrĩa ũthamakaga kuo wa ndaimono. Ngaregana na hinya no ũhoti wa magongona marĩa manyitĩte mĩgwate igongona rĩrĩ. Gũtiramakania mathamakĩte mĩaka igana. Gũtiramakania mathamakĩte matukũ maigana atĩa. No we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra itũũra rĩrĩ Mwathani no rĩige ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ tondũ nĩkuo kĩgongona gĩaku kĩrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra andũ itũũra rĩrĩ tha. Wohore anake, wohore airĩtu, ona wohore athuri na atumia. Ona ciana nyinyi ciohore nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega mwene thayũ. Nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene ũthingu na ũtheru. Tondũ nĩcio tũũraga ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Ngĩkwĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtonga wa itũũra rĩrĩ ũrĩa wohirwo nĩ Saitani, ũthii wa na mbere ũrĩa wohirwo itũũra rĩrĩ nĩ Saitani, nĩ njohorete itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe.
wĩ Ngai rĩrĩa kwĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ riũa, wĩ Ngai na ngũgwĩta Ngai na ngũkũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩ tondũ we nĩwe ũhotani wakwa. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Njĩra iria ciothe tũgeraga ndĩcitheretie na thakame theru ya gatũrũme. Njĩra iria ciothe tũgeraga tũkinyĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩaku ndĩcitheretie na mwaki wa roho na ngaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngakiria tũnua tuothe twahoi mĩhianano na ngakiria tũnua tuothe twaruti magongona ma ndaimono. Ngokĩrĩra mũnene na mbũtũ ya mũcukani thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ngaharagania uge wao na ngaharagania mĩbango yao. Kũrĩa mathiũrũrũkĩte ũmũthĩ ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Kũrĩa mabangĩte gũthiũrũrũka ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wothe ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndigithũkanĩtie itũũra rĩrĩ na mĩhianano yothe, ngarĩtigithũkania na ũhoi wa Saitani wothe. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ guoko-inĩ gwaku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndahitha mũciĩ ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndetia araika gũikaria mũciĩ ũyũ, araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa ona araika arũi mbara, marũe na thũ cia kiugo gĩaku, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. We wohoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ohora itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ohora athuri a itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ohora atumia itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ohora anake na airĩtu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ohora itũũra rĩrĩ nĩgetha rĩgũteithie na rĩkũgocithie. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri, twĩ moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, aya mũrĩithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mwathani manyitanagĩra na ithuĩ, marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa roho mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama rĩithia andũ aku, ũmamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ mwathani twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ, Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ. Kĩgongona gĩaku kĩhithe no kĩrũwĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua-tha na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, Jehova, kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ ĩno ĩnogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa
iguru itikira gutuhotanira we utari hindi ucenjagia ona ugarurukaga ni thengio Ngai ni thengio muriithi mwega kigongona giki mwathani niwe uyu wira uria ukihaririirie kirute thiini wa itura riri niwe uyu uria ubangite Ngai wakwa mwathani wakwa niwe uyu uria urenda na ithui huthira ta kindu giaku kia wira nawe koguo ngumo no gocini ciaku Jehova ndire na mibango ndinayo na ndire no ndubangite njetereire kuigua kuma kuri we njetereire kuigua kuona kuma kuri we nigetha unyite guoko we mwathani undeithie na undongorie wira-ini uyu ni wega Ngai kigongona kia matu-ini maya ni mahinda mogwati mahinda ma mutino maya ni mahinda ma muthiro twahoya kuhithwo na kumenyererwo niwe muno ruthiriria wone Ngai kigongona kia matu-ini thino ni tokoyanite muno na waganu na ni uiritio ngoro ni waganu witu ni ndahera mehia ta muriithi na ta muthinjiri Ngai ngihoya unjiguirire tha na uiguirire kanitha waku tha rucini ruru muriithi mwega Ngai turirikane ni tureganite no horo wa ihiko cia rume kwa rume na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo ni tureganite na ihiko cia tumia gwa tumia tukaregana na waganu wohoi wa mehianano na thinjiri na arĩithia arĩa moĩkaine nĩ kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makoiragia ngoro Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku tũtirĩ hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma tũtirĩ hamwe nacio maratukania kiugo gĩaku tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Saitani twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Saitani abangĩte na kũbangũrĩra na kĩorĩa mabangĩirwo kũbangũrĩra iritu ũrĩa mabangĩirwo tukamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ twĩ moko-inĩ maku tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere no tuhithe muno ni tondu wa wira waku kiembe bururi wa Kenya wi moko-ini maku uhoi wa mihianano ni wambararite muno bururi-ini witu ni tondu wa irio cia rwiga rumwe we Ngai muriithi mwega reithia bururi uyu wariwe menyerera bururi uyu wariwe nduri moko-ini manene kana atongoria bururi uyu wi moko-ini maku Jesu kigongona githeru twi moko-ini maku maundu-ini mothe na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Auro imere ironde
kuja turoteithurana gokinya muthia turage mwihoke kukinya muthia ciana no muikarite o nginya mukire minogamite yukaituruthie angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani na tũkehokerwo wĩra wa gũtungata nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mathaa maya nĩmo ma Mwathani na nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti.
ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe ndahoya kuruwirirwo niwe maundu-ini mothe Mwathani na ndahoya unyite guoko riwe Jesu kigongona kiama ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru na thakame theru ya gaturume ndagitheria na thakame iria itigiritwo ni ndamathia na thakame iria itoragia ndamathia ndetikia wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ndetikia wi Ngai ugitagira andu aria mari ake na Ngai urwagirira kiugo giake tondu nikihotanaga ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya tugomanite nao haha rucini ruru Mwathani tugikwambararia thamaki wa thamaki twi thiini wa bururi wa Kenya itura ria Munjeme itura ria Gathanji twi haha nigetha twambararie ritwa ria Ngai witu gutiramakania itura riri riinamagirira Ngai iriku tiramakania ni amoigaga itura riri nogo na uraguri no hoi wa mihianano gutiramakania aria manoraga athuri ao moragite kikingi gutiramakania aria manoraga atumia ao niki kingi mabangite kuraga kiria maninaga Ngai kigongona kia matuini matikunina ringi itura riri riothe ndarigiciria na thakame ya gaturume ndoiga ritiri moko-ini mahoi mihianano ona ritiri moko-ini magona araguri aria matararaga magitengera utuku ona aria mathiururukaga nyumba ciene menjaga Jesu kigongona kia matuini itura riri tiguthiururukwo ringi ni uhoi wa mihianano twi guku kwambararia uge wa Ngai witu no nene wa Ngai witu guku nikuo handite kigongona giaku nigetha kiohore itura riri Jesu kigongona kia matuini we waruta wira kuri uthiaga wikaga maundu mega nindakwenyihiria muno muriithi mwega Jesu kigongona kia matuini twi moko-ini maku rucini ruru tugikuririkania turi itura ria Gathanji Munjeme tugikuririkania turi itura riri na ni uri wega ni ui kuri athuri makigirio maturaga nyumba ni ui kuri athuri moragirwo ni ahoi mihianano ni uhoi wa mihianano ni kuri atumia maninirwo kuri ciana cia hurunjirwo Mwathani na ni wega ni tondu we waraga metha ui ni kuri ari Ngai ritwa ria Ngai witu rirotugira muno wicokia mundu kihumo-ini giake ni nditi ya kwambiriria kigongona ngaguteana ngakwambararia ni tondu wa uhotani uyu ritwa riaku Ngai witu rirotugira na rironeneha muno ni kuri micii yohetwo ni uhoi wa mihianano ni kuri micii yohetwo ni ugona uraguri no ndiroibuthura magongona mothe maria makoragwo mehithite itura riri ni tondu wa hinya no hoti uria uhete Ngai kigongona kia matuini ni wega ni tondu wa magongona maria mambararaga makagia na ngoro cia uiru makenda guthukia na kwananga kiria gigiaku ni gukwenyihiria muno we Jesu witu muthamaki wa thamaki we ohotanaga mbara cia mithemba yothe Ngai wakwa Mwathani wakwa itura riri ni ndiriohorete ndeganite na hinya no thamaki uria thamakaga kuo wa daimono ngaregana na hinya no hoti wa magongona maria manyitite migwate igongona riri gutiramakania mathamakite miaka igana gutiramakania mathamakite matuko maigana atia no we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga garura itura riri Mwathani no riigeta kiugo giaku ria gitari ni tondu nikuo kigongona giaku kiri na tondu ni uri tha igwirira andu itura riri tha wohore anake wohore iritu ona wohore athuri na atumia ona ciana nyinyi ciohore ni tondu wa urithio waku we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ni wega muriithi mwega ni wega mwene thayo ni wega mwene uhoti ni wega mwene uthingu no theru tondu cio turaga uikarire giti-ini gio thingu na gio theru wi Ngai hamwe na ithui ni ndagutia muno Jesu kigongona kiama ngikwira we wi Ngai hamwe na ithui maundu-ini mothe utonga wa itura riri uria wohirwo ni Shaitani
uthii wa na mbere uria wohirwo itura riri ni Saitani ni njohorete itura riri thiini wa ritwa ria Jesu. We uthamakaga, we uikarire gite gio thingu na gio theru. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ngai wakwa mwathani wakwa, we Ngai mahinda mari mothe. We Ngai riria kwi nduma ona riria kuri riua. We Ngai na ngugwita Ngai na ngukuhunjia hindi ria njagiriru na itari njagiriru. Ni tondu we niwe uhotani wakwa. Ni thengio muriithi mwega. Ni thengio Ngai wa iguru. Ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki. Njira iria ciothe tugeraga ndicitheretie na thakame theru ya gaturume. Njira iria ciothe tugeraga tukinyirire kigongona-ini giaku ndicitheretie na mwaki wa roho na ngaciamura na thakame theru ya gaturume. Ngakiria tunua tuothe twahoi mihianano na ngakiria tunua tuothe twaruti magongona ma daimono. Ngokirira munene na mbutu ya mucukani thiini wa itura riri, ngaharagania uge wao na ngaharagania mibango yao. Kuria mathiururukite umuthi ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume. Kuria mabangite guthiururuka utuku umuthi na muthenya wa umuthi uri wothe ndigutheretie na ngakwamura na thakame ya gaturume. Ndigithukanitie itura riri na mihianano yothe, ngaritigithukania no hoi wa Saitani wothe. Nganirira na ngoiga we Ngai thiini wa itura riri. Nganirira na ngoiga we Ngai thiini wa itura riri. Jesu muthamaki wa thamaki wi utacenjagia no tagarurukaga. Twi guoko-ini gwaku. Ndahitha kigongona giki na thakame theru ya gaturume. Ndahitha mucii na thakame theru ya gaturume. Ndetia araika guikaria mucii uyu, araika me hinya na araika me mituki. Ngai wakwa mwathani wakwa ona araika rui mbara maruwe na thu cia kiugo giaku, na aria Ngai kigongona kiama metuaga ariu na aria ithe witu na tio. We wohoraga Ngai kigongona kia matu-ini. Ohora itura riri ni tondu ni uri tha. Ohora thuria itura riri ni tondu ni uri hinya. Ohora atumia itura riri ni tondu ni uri uhoti. Ohora anake na iritu ni tondu wi mwihokeku. Ohora itura riri nigetha riguteithie na rikugocithie. We Ngai mwene thayu, we Ngai mwene riri. Twi moko-ini maku tukiuga wi mutheru na nducenjagia kana ukagaruruka. Ndahitha thuria aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya turi nao thiini wa kigongona-ini kia mahoya ma rucini. Aya tunyitanire nao thiini wa utungata-ini uyu mwathani. Aya muriithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa mari mwena-ini wa online, na aria mari mabururi matiganite, na aria mari thiini wa bururi-ini na matura-ini matiganite. Twi moko-ini maku Jesu kigongona kiama. Twi moko-ini maku Jesu kigongona kiri uhoti. Twahoya kuiguirirwo tha niwe na witikire gutwarana hamwe na ithui, nigetha tukurutire wira tukugocithie. Ndaria kirathimo kuri ari othe mwathani manyitanagira na ithui mari mabururi matiganite. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Aria Ngai kigongona kiama manyitagirira wira waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya gaturume. Ndamahitha ruirigo-ini rwega rwa mwaki wa roho mutheru. Jesu kigongona kiama riithie andu aku, umamenyerere no mahotanire. Aria turi nao thiini wa bururi-ini uyu mwathani twi moko-ini maku. Twakuhoya uturiithie ututungate no tumenyerere. Na ni tondu wa wihokeku waku muriithi mwega, Jesu thamaka miturire-ini itu. Ngai witu thamaka miikarire-ini itu. Kigongona giaku kihithe no kiruwirire thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Wi Ngai hamwe na ithui, wi Ngai muhotani, wi Ngai muiguatha na Ngai mwene hinya. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ndaria kirathimo iguru ria thuria aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma moko mao. Ndaria kirathimo makiumagara na makihunduka. Ndaria kirathimo iguru ria micii yao. Jehova kuria maikaraga na kuria mahurukagia miri niwe nogaga.
ndametheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũkĩharĩrĩirie kĩrute thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩwe ũĩ ũrĩa ũrenda na ithuĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nawe koguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Jehova, ndirĩ na mĩbango ndĩ nayo, na ndirĩ na ũndũ ũbangĩte, njetereire kũigua kuma kũrĩ we, njetereire kuona kuma kũrĩ we, nĩgetha ũnyite guoko arĩ we Mwathani, ũndeithie na ũndongorie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, maya nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, maya nĩ mahinda ma mũthiro, twahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno. Rũthĩrĩria wone Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩ ĩno nĩ tokoyanĩte mũno na waganu, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ waganu witũ. Nĩ ndahera mehia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai, ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kanitha waku tha. Rũciinĩ rũrũ mũrĩithi mwega Ngai, tũririkane nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia atumia gwa atumia, tukaregana na waganu wohoi wa mĩhianano, na thĩnjĩri na arĩithi arĩa moĩkaine nĩ kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makũiragia ngoro. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku, tũtirĩ hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma, tũtirĩ hamwe nacio maratukania kiugo gĩaku, tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Saitani, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia, twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Saitani abangĩte, na kũbangũrĩra anake ũrĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra airĩtu ũrĩa mabangĩirwo, tukamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ, twĩ moko-inĩ maku tũrĩithie, tũtungate no tũmenyerere, no tũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. We Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia bũrũri ũyũ arĩ we, menyerera bũrũri ũyũ arĩ we, ndũrĩ moko-inĩ manene kana atongoria, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ. Ngai witũ arogocwo, na tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, nĩkuo tũranyitanĩra nawe mahoya ma rũcinĩ, na gũkũ nĩkuo Ngai witũ atwĩhokeire kĩgongona, na nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ tũtwaranĩte wega na nĩ tũthiĩte wega nĩgetha tũkenie Ngai ũrĩa watũmbire na tũgocithie Ngai ũrĩa watũmbire. We ũhana atĩa wĩ harĩa ũrĩ rũcinĩ rũrũ? Nĩ njũĩ wĩna thayũ mathaa-inĩ maya, nĩ njũĩ angĩ kwao nĩ mathaa matiganĩte, angĩ twĩ mbere mathaa 3, 2, 8, 12, o harĩa ũrĩ na harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na akũhotanĩre, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 nĩho twatigĩrĩire, na ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere narĩo nĩgetha
tuingire urutani-inĩ witũ ũrĩa tũkoretwo naguo. No ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ, tondũ no ndĩrakoraga andũ makĩnjĩra tũtiamenyaga hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩaria akĩratha ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Dario, Danieli kuoho, maũndũ maingĩ tũkĩarĩtie na inyuĩ, na ngakĩgoca Ngai nĩ kuona andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ mũnabii ũrĩkũ warathĩte ũhoro wa Babuloni kũnyitwo mĩgwate, nĩ mũnabii ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũhoro wakinyire nũ wambĩrĩirie, Danieli oire ũhoro ha, maũndũ macio mothe andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo na makĩmenyaga. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno, nĩ kuonania wendo mũnene na nĩ kuonania tũtiraruta wĩra wa tũhũ, gũtirĩ wĩra wa tũhũ tũrutĩte. Na nĩ ngwĩciragia rũcinĩ ũhoro wa kũiganĩra, ngĩharĩria ngona kiugo kũiganĩra nĩ kĩhũthũ mũno, no tũtiganagĩra. Nĩ kiugo kĩhũthũ mũno, no nĩ nguonaga mahinda marĩa tũrĩ, no cio nĩ niĩ ngwĩciragia. Nĩ ngwĩraga harĩa Ngai arĩtie na harĩa Ngai enjereirie arĩ kĩroto arĩ kĩoneki, nĩ ngwĩraga nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kũiganĩra, na ndona tũtiganagĩra, na ta andũ a Ngai nĩ ũbatiĩ nĩ kũiganagĩra nĩgetha ngatho ciaku igakinyanĩra. Tondũ ũngĩaga kũiganĩra ũgĩaga na manuguniko, ũgĩaga na inegene. Ũngĩaga kũiganĩra nĩ kamũcara kau gaku, ũgĩaga na inegene. Ũngĩaga kũiganĩra nĩ tũirio tũrĩa ũrarĩa ona ndũngĩhũna tondũ ũkũrĩa na gĩkeno. Ũngĩaga kũiganĩra nĩ tondũ woguo rĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no wage gũthiĩ rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ndoiga nĩ ngũmũthaitha ndĩ thĩinĩ wa Mwathani tũgĩe na kũiganĩra. Ingĩaga kũiganĩra haha ndĩ, Ngai no age kũnduta rebo-inĩ ĩno andware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ wega kũiganagĩra, na thahabu na betha gũtirĩ hĩndĩ cibatiĩ gũkorwo igĩgũtongoria mũtũrĩre-inĩ waku. No ũngĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo gĩkũheaga kũiganĩra na gũkirĩrĩria. Ngakena mũno na ngamenya kamũcara kau ũheagwo ũrĩhaga nyũmba nako, ũhoro ũcio ũgathira, na rĩngĩ hihi ũgakĩgũra tũirio. Ta iganagĩra nĩ kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku, iganagĩra nĩ kĩrĩa wĩnakĩo nyũmba gwaku, iganagĩra nĩ kĩrĩa ũrĩ nakĩo na kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, na wĩrute gũcokagia ngatho. Ũngĩnegenera mũcara, mbeca iria wĩnacio, biacara iria wĩnacio, no wage gũteithĩka tondũ ndũraria kĩrathimo na ndũrarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. To kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ ngwĩraga Ngai andeithie kũiganĩra. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũroraga ũkona ta ũbatiĩ gũkorwo wĩ rebo-inĩ ĩngĩ ya iga igũrũ, ngera Ngai he kũiganĩra. Rĩngĩ nĩ maũndũ nĩ mathiaga ũrĩa ũtarenda na ũrĩa ũtabangĩte, ĩra Ngai akũhe kũiganĩra na gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũiganĩra, kĩagago gĩikĩtio thĩinĩ witũ nĩ Saitani, na nĩ ũrũthagĩrĩria mũndũ, ũkona mũndũ ũcio taiganĩire tondũ ena kĩna na we ndũrĩ nakĩo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wahota kuona mũndũ taiganĩire nĩ tondũ nĩ arĩkia nyũmba, nĩ tondũ nĩ agũra ngari, nĩ tondũ nĩ athomithia ciana ciarĩkia, ũkona tarĩ we ũiganĩire.
no o mundu nĩ iganĩre o harĩa arĩ. Iganĩra nĩ tondũ wa Ngai, nigetha igongona o rĩothe ũngĩruta rĩa gũcokeria Ngai ngatho rĩtĩkĩrĩke. Ndĩrarĩkirie kũmenya igongona rĩa ngatho nĩ rĩrĩ hinya warĩo na nĩ rĩrĩ ũhotani warĩo, no nĩ tondũ wa kwaga kũiganĩra thĩinĩ witũ nĩtũracokia ngatho, wĩra ũyũ ndũrĩ ũroka wega, manuguniko, tũracokia ngatho, icio nĩ cukuru ndirĩ na, ĩyo nĩ cukuru na ndirĩ na school fees, tũracokia ngatho. Na igongona rĩa gũcokia ngatho, ngĩka research yakwa na meciria makwa, ndĩronire nĩrĩo rĩtũrutaga riri-inĩ ũyũ rĩgatũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ kuga level-inĩ ĩno nĩ ndaiganĩra, na Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa harĩa ũrutĩte ũkanginyia haha. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ haha ũnginyĩtie. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo. Amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho. No ũngĩambĩrĩria Ngai nĩ nginyĩte haha, rĩu nona nyũmba ĩno ti ndĩku, ndĩrĩ na mĩrango, ndĩrĩ na ndirica, ndĩrĩ na icicio, no nĩ ndagũcokeria ngatho. Manuguniko, ndũngĩhota kuma level-inĩ ĩno ũthiĩ level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Thiri cio ũtũũro wa mũthuri na mũtumia, thiri cio ũtũũro wa mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, nĩ gũthiĩ na kiugo kĩa Ngai. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, atĩ ũriumaga riri-inĩ ũyũ ũgathiĩ riri-inĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũcoketie ngatho nĩ riri-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, nĩkĩo ũrona ũgĩteretha na ũgatũũra hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakire gũkũ Gathanjĩ Mũnjeme, no twage kũiganĩra nĩkuo, tondũ nĩ gĩcagi-inĩ. Ona gũkũ tũtiũĩ nĩ atĩa, tũtigũikara mũno, tũgwĩka kũiganĩra. Nĩ ndaiganĩra Mwathani, haha nĩho wandehe. Nĩ ndaiganĩra, nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ kũrĩa guothe ũndutĩte ũkĩndehe haha wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia, ona gũtarĩ thitima wĩ Ngai, ona gũtarĩ maĩ wĩ Ngai. We nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũkaiganĩra nĩgetha ũrutwo riri-inĩ ũyũ ũtwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ. No ithuĩ twendaga gũkinya riri-inĩ ũrĩa, na haha tũrĩ tũtiraiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau ũrĩa amba ũiganĩre, na ũcokerie Ngai ngatho, no mũtware karũgendo korĩa kũrehete agĩgũkinyia hau. Ũmwĩre Ngai nĩ ndaiganĩra, nĩ ndacokia ngatho, na nĩ ndaiganĩra nĩ level ĩno ũnginyĩtie. Nĩ ndaiganĩra nĩ riri-inĩ ũyũ ũnginyĩtie. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũhotani ũyũ ũhotanĩire naguo. Haha ũnginyĩtie nĩwe Mwathani. Nĩ ngũkũgocithĩria haha. Ngai witũ nĩ wa mũbango, na tondũ nĩoigĩte rĩtũrutaga haha agatũtwara harĩa, ona nĩ waiganĩra na nĩ wagacĩra na nĩ wacokia ngatho, ndũkamenya ũkiuma hau ningĩ ũgathiĩ harĩa haiya. Githĩ ndiagũcokeirie ngatho nĩ tondũ wa ũndũ mũna, ũgakoraga nĩ watwarirwo. Kiugo kĩu nĩ ndĩreciragia ũhoro wakĩo, na ngwĩciragia ũhoro wakĩo ngĩharĩria ndona nĩ tũbatiĩ ari na ithe witũ nĩ kũhoya Ngai atũhe kũiganĩra, tondũ tũtũrĩte na manuguniko na tũrĩ ahonoku, na no tũrathoma kiugo kĩa Ngai no manuguniko. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhete wĩra, na wĩra-inĩ ũyũ Ngai he kũiganĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ nĩguo ũrarĩha nyũmba yakwa, wĩra ũyũ nĩguo ũrathomithia ciana. Andũ aitũ mabatara kamũtu, nĩguo ndĩmaheaga nĩ tondũ waguo. Ngai he kũiganĩra. Wĩra ũyũ Ngai no ũngũrĩire kaploti handũ, nĩ ndaiganĩra. Ngai akũhe kũiganĩra.
ngari iyo rathie nayo uririkane hari ingi watiga nja na kuri utari. Ngai ni thengio tondu wa ngari ino uhete. Onere rugamite haria Ngai no ya guguteithia na ya gukugocithia. Ni ndaiganira ni muturire uyu unjigite. Ni ndagucokeria ngatho ni haha unginyitie. Na ti gucokia ngatho na kanua kana gucokia ngatho uguo sarcastically. Tondu ngari no ikorwo itari na insurance. Ndacokia ngatho ngari no mwendere na insurance ni nyenda gucenjania tiga maundu. Cokia ngatho ni iwe mwe ina insurance. Cokia ngatho ni tondu ni hotete kuriha bills ciaku. Ndukombete no ira ma ni atiriri hari ukomaga kanyumba kari ukomaga ona kari ugakuiga gitanda tu. Muru na mwari wa ithe witu ni hotete kuriha gitanda kiu. Ira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai ni arandeithia muno muno uhoro wa kurugama na andu anyinyi. Tondu ndirarora ngona kwina kwagaga thiini wa yuthi. Kwina kwaga gikindirio thiini wa yuthi. Tondu mena comparison ya maundu. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni akuhe direction. Bwana asifiwe sana. Uguo ari na rithe witu tiga kwagaga gĩa na gikindirio kiega. Tariu ni uhotete kuingira woro-ini na ni uingiraga ona thiku icio ciothe tutarari ku. Ni kuri andu matagaga kuingira. Ni kuri andu matagaga kuingira mahoya ma rucini. Ni kuri andu matagaga kuingira kigongona-ini gĩa uthiku na utheru. Twikuo kana tutari kuo. Ngai ni egukuruta lebo-ini iyo tondu ni uraiganagira riria twi live na riria tutari live. Ni uraiganagira. Riu ni igongona. Ni kuri andu magagaga makoiga ni repeat. Kiugo kia Ngai giturite gicokeretwo kuma riria thi yombirwo. Kiugo kia Ngai giturite gitwariirie. Gutiri hindi tutoi kuma kiambiriria Jesu ari na arutu 12. Na tutiri hindi tutoi Peter ni arengire netinirie mundu gutu. Haturite acokeretwo kuma wikana kanini nginya riu na miaka 70. No ukiguaga na fashion ingi. O muthenya Ngai athiaga heanite ugurio. Lebo-ini iyo ri ya gukiririria Ngai arokuriha ukiriririo cio. Ngai arokuriha wetereri ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni ari hinya muingi. Uguo reke itugie na gukiririria ari na rithe witu na gweterera. Tondu kiagago ni gigutuma uranwo na Ngai kana uingire mehia-ini. Kwaga gukiririria ni gugutuma mahoya maku makorwo mahana mai mari irutu. Na mahoya marabatarania mundu ekindirite. Magongona mangi ndukubatara kurutana kiagago. Ira Ngai ni thengio. Ni uheaga kwihokeka na kuruta gicunji gia 10. No ti kuruta gicunji gia 10 ukinegenaga riu aya mweri uyu ni wathira narua ndirakoretwo ndaruta 10%. Riu ino ngadi nguruta ngadi kwamba kuruta tiga kiagago. Tiga kiagago. Gia na kuiganira na mũrũ wa nyina gukiririria matorane hamwe nake. Bwana asifiwe sana. Mundu ni agagaga. Ndirarutite gicunji gia 10. Riu nitwetie sadaka ingi na ndiri. Ngai witu nioi ni urutaga na wi mwihokeku. Ngai nioi andu aria kari na andu aria tana. Ngai nioi we ndurutaga kana ni urutaga.
iganĩra o ũguo tarutaga iganĩra irĩhiria maũndũ mothe rĩho nawe ũguo ũrutaga iganĩra no kera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. No gacokia ngatho mũno mũno na mũrũ wa ithe witũ nĩ Ngai gũkũhotithia kũruta tondũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ngoro, nĩ Ngai ũheaga mũndũ wendo. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ũira wa ma nĩ Ngai wĩkagĩra wendo thĩinĩ waku na agekĩra mũrigo ũgakuithio kũgũra rapero ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Ngai ũgũkuithagia mũrigo ũkĩendaga na ũtekwenda ũkagũra laptop ĩno. Ndũkanagũre ũkĩnegenaga, ndũkanagũre kanitha karamu gako ũkĩnegenaga. Iganĩra waigua nĩ wakuithio mũrigo wa kĩgongona iganĩra. Kwĩna ũndũ Ngai arenda gũgwĩkĩra na kwĩna rebo Ngai arenda gũgũkinyia. No ithuĩ tũgũaga kĩgeranio, tũgũaga kĩgeranio nĩ kwaga kũiganĩra. Ira ndĩrarutĩte rĩu ningĩ ũmũthĩ ndaigua ndĩna mũrigo wa kũgũra Biblia ĩno nene ya kĩgongona. Iganĩra, Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Nĩ kũrĩ andũ maregaga kũruta nĩ tondũ wa kwaga, na nĩ kũrĩ andũ marutaga nĩgetha matũgerie. Bwana asifiwe sana. No we ndũrutaga wĩna ũndũ ngoro, we ndwagaga kũruta tondũ atĩ ndũrĩ, wagaga kũruta tondũ ũrenda na ndũrathwo. Bwana asifiwe sana. Rekei Ngai atũhe kũiganĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai atũhe kũiganĩra na nĩ ũndũ ũkũbatara mũno wĩcirio mũno. Ona rĩu ũkiumagara no kĩhũndũka ona rĩu wĩ wĩra-inĩ tiga kũnegena nĩ wĩra ũcio ũkĩonaga ta ũraherithio. Iganĩra. Bwana asifiwe sana. Kũiganĩra nĩ igongona rĩega rĩa gũkenia Ngai. Na ndakwĩra ti Ngai ũngũrĩirie ũndũ ũcio no ndĩrawaria ndĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Rĩrĩa ndũmĩtwo njũke ndĩmwĩre nĩ ndĩmwĩraga na maũndũ meho maingĩ marĩa meho. No ndĩrenda kwamba gũkĩria meciria maku, gũthagathaga ngoro yaku na ũiganĩre tondũ mũgambo wa Ngai no tũgũthiĩ na mbere na kũigua. Kiugo kĩa Ngai no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Wĩhokeku wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere na kuonekana. Tha cia Ngai no igũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩrĩra. No rekei twĩrute kũiganĩra nĩ tondũ wa maũndũ mothe. No ũkĩruta igongona o rĩothe ndũkanarute na manugunĩko, ndũkanaheane na inegene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ arĩa marĩ ake, arĩa mahĩahĩaga nĩ tondũ wa maruta. Ngai nĩoĩ, na Ngai nĩ ũyũ rĩ, ona ũngĩtinda hau ndangĩkũhe ona maĩ ma kũnyua. Ũyũ rĩ, maĩ make amaroragia kũrĩ diviners. Ũtonga wake endaga kũrĩa kũrathĩrwo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa kũgwetwo rĩtwa. Tani ũngĩtĩkania na niĩ no wĩthekere ũthire. Bwana asifiwe sana. Tondũ rũgano rũrĩa andũ mendete kũganwo ndikoragwo naruo. Githĩ ti Ngai warutĩra wĩra ũcio? Iganĩra. Githĩ ti Ngai waku watungata? Iganĩra. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndũkanarute igongona rĩothe ũgĩciria nĩ gĩthire wa nding'ũri ũrarutĩire kana wa ngarĩ wakuria. Nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩa na kũiganĩra no gĩe na gweterera. Ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho gweka nĩ gũtige kũmenyithia kuo rĩo, kana ũrĩa kuo rĩo gweka ũtige kũmenyithia kuo ũmotho. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa online, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra
na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Wĩga ũrĩa wothe wĩkĩte ndũkũrĩra thĩ. Ũtana ũrĩa wothe ũtanahĩte ndũkũrĩra thĩ. Gũkirĩrĩria kũu ũkirĩrĩirie gũtikũrĩra thĩ na ti gwa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka kũu wĩhokekete gũtikũrĩra thĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ iganĩra. Tondũ nĩ ũrenda kũrutwo rebo-inĩ ĩno, ũtwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, iganĩra. Na weterere Ngai. Na wambĩrĩrie gũcokia ngatho nĩ hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩre Ngai nĩ ndaiganĩra. Nĩ ndacokia ngatho. Kwaga kũiganĩra nĩkuo kũratũma ũterethe hau ũrĩ. Na gũtinda hau ũgĩteretha ta ngari kũrĩ mbura. Amen. Ngai witũ aromũteithia. Na tondũ ndikwenda mũterethe, ariũ na arĩ ithe witũ, mũrĩ ahoro. Bwana asifiwe sana. Ariũ a baba mũrĩ ahoro. Na airĩtu a baba mũrĩ ega. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na ngoro ya kũiganĩra, tondũ hau nĩho tũracukĩrwo rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tũrutwo riri-inĩ ũcio tũrĩ, tũtwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ. Iganĩra hau ũrĩ, iganĩra ũndũ-inĩ ũcio, na wĩre Ngai nĩ thengio. Na andũ matigage gũthangania. Ũngĩgathiĩ ũkore ona nĩ twetie sadaka, nĩ twetie sacrifice, na ndũrĩ, ririkana ira nĩ ũrarutĩte. Ririkana rũciũ nĩ ũbangĩte kũruta. Ririkana. Ndũkanaigue ũtarĩ ho ũtungata-inĩ. Wĩho ũtungata-inĩ. Ndũkanaigue wĩ out of place. Igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndakwĩra ũrĩkĩ ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani. Tũtirĩaga irio cia mũthemba ũmwe hĩndĩ ciothe. Ũguo Ngai agũteithie na akũhe ũũgĩ na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Menya we nowe Ngai ambararagia, na nowe Ngai atugaga, nowe Ngai ekaga maũndũ mega, na nowe ũgocithagia Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũngĩkĩaga ũmũthĩ-rĩ, ũgũkĩmenwo nũ? Ona ti kwaga tondũ we ndũrĩ mwagi. No ikorwo itirĩ hau, ciĩ harĩa irĩ, ciĩ thitoo. Ndũkanaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩgũkũgĩa na ngũrani. Nĩgũkũgĩa na ngũrani. No ũcio nĩ ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno, no ũcio nĩ ũguũrio. Niĩ rĩrĩa Ngai anjĩrire nĩ ngwĩkĩra ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ na ũyũ, ndareheirwo mũndũ amwe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ngĩrwo nĩwona ũyũ nĩ ngwĩkĩra ngũrani yake na ũyũ. Nĩkĩ? Tondũ ũyũ-rĩ ndarĩ ũhinga. Ngĩmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ-rĩ ahana. Tondũ ũyũ-rĩ ndehagĩrwo mbica cianyu rĩngĩ ona ngatinda ngĩtheka ndĩrĩ o nyiki. Ũguo rekei tũgĩe na kũiganĩra, nĩgetha tũrutwo riri-inĩ ũyũ, tũtwarwo riri-inĩ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno, na Ngai amũrathime, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega ũtũũro-inĩ wanyu. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, iganĩrai. Na ndũgatũũre ũnegenaga nĩ kĩrĩa gĩaku kĩũrĩte. Maandĩko moigĩte rũgama na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 na tũrakinyire harĩa kamũra-inĩ ka 7, na nĩ gũcokera tũracokerire nĩ twathomete tũgaikũrũka ũguo tũgathiĩ mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 8. Atĩrĩrĩ,
nĩ kũrehe ngamarehithia ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno, nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua, ona atumia arĩa me mahu, ona arĩa me kũrũmwo, moke mekĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nao magoka makĩrĩraga na niĩ ndĩmatongorie o magĩthaithanaga, ndũme magere njũĩ-inĩ cia maĩ, ona magere njĩra ĩrĩa nũngarũ ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩmahĩnga, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Ibrahimu niwe irigithathi rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Handũ haha nĩ ndĩrendaga gũcokera rĩngĩ, ona reke tũracokerire ũhoro ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩyo tũrarĩ ũhoro-inĩ wa covenant prayers, nĩ ndathomire handũ haha na ngĩthoma rĩngĩ na rĩngĩ. Ngai nĩ akunũraga matũ, Ngai nĩ akunũraga matũ ma andũ ake, akamahe ũhoro, na ũhoro ũcio ũkaiganĩra ariũ na aarĩ ithe witũ, na ũhoro ũcio ũkagĩa na ũũgĩ waguo na ũmenyo waguo. Ta wĩcirie ũhoro wa kũrutwo bũrũri wa gathigathini, ta wĩcirie ũhoro wa gũcokererio ũrutĩtwo ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Githĩ ti andũ arĩa othe moimagarĩte? Bwana asifiwe sana. Iria irĩ kũraya mũno, nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao. Gũtirĩ kĩonje gĩaku ũgatiga rĩrĩa ũgũtua gũcoka bũrũri-inĩ ũyũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũgũtiga, ona mũtumia waku ena nda ndũkamũtiga. Ũhoro nĩ ndawĩciririe mũno, no kĩndĩa mũtwe mũno, na nĩ nyendaga rĩrĩa ndĩreciria na ngaigua ũndũ ũcio nĩ wanditũhĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũka kũhinga, no cio nĩ ũrathi. Thĩ yothe nĩ kwagaga wonage nĩ kaba kwanyu. Thĩ yothe nĩ gũthingitha wonage nĩ kaba kwanyu. Ngai nĩ atũteithie. Thĩ ĩno nĩ kũinainio nĩ mwene ũhoti. Kwĩ hĩndĩ ũngĩeciririe hihi wathiĩ bũrũri wa Amerika, wathiĩ bũrũri wa UK, ona nĩguo na ithuĩ tũratigire gwĩciria ũndũ ũcio ndagĩka-inĩ ĩyo, ndagĩka-inĩ ĩngĩ, mũthenya ũngĩ wathiĩ tũigua wĩ bũrũri wa nanja tũkamakaga. Niĩ tani ndeciragia mũheagwo mbeca nĩ athũngũ o rũcinĩ, o mwatũngana na mũthũngũ agakũhe ndora, nĩguo ndeciragia. O mwatũngana na Mũamerika kwĩ hĩndĩ meciria marĩ ũguo, kwĩ hĩndĩ meciria marĩ mũheagwo indo. Tũticiragia nĩ gũthũkũma mũthũkũmaga, na ndĩraria ũguo ngĩrutana. Tũtieciragia nĩ kũnoga mũnogagĩra mbeca cianyu, na mũtũrekagĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtieciragia ona ta mũkoragwo na bajeti cianyu, tweciragia nyũmba cianyu ta mũrĩhagĩrwo nĩ athũngũ, tũgeciria ta mũrĩhagĩrwo tondũ atĩ tuoya athũngũ nĩ aheani.
nĩ aheani mũno. Tũtiamenyaga nĩ thigino mũitaga nĩgetha ũhote kũgũra gacati kau wĩnako. Tũtiamenyaga nĩ thigino mũitaga nĩgetha ũhote gwaka kanyũmba kau ũraka. Kendige gweta kanyũmba, nyũmba ĩyo ũraka no tũrĩ o ũrutani-inĩ ndĩrenda kũhũthia ũndũ ũcio. Na we ũraka nĩ wĩkĩte ũndũ mwega na nĩ ũreka ũndũ mwega, tondũ hihi ũngĩkaigua nĩ warũrĩrwo nĩ bũrũri wa ũgeni wende gũcoka kwanyu wĩna ha gũka gũikara. Na rĩrĩa ũgoka ũkuĩte kĩonje gĩaku nĩ ũkona ha gũkĩiga. Rĩrĩa ũgoka ũkuĩte mũtumia waku ũrĩ ihu nĩ ũkamuonia ha kũhurũka eterere ihinda rĩake rĩa kuohoka rĩkinye. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua ona atumia ao ona atumia arĩa me mahu ona arĩa me kũrũmwo moke mekĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ mwanagereria ciana cianyu ruo-inĩ magĩcoka mũndũ na angĩũka na mũtumia wake ndangĩona ha gũkoma, ndangĩona ha gũikara. Nĩ njũĩ andũ aya nĩ mahũrĩirwo nyũmba mbica ciene. Tũtirarĩ na ruo rwa mbeca cianyu na Ngai atũrekere. Tũtirarĩ na ruo rwa mbeca cianyu, tũtireciragia nĩ thigino mũitaga, tũtireciragia nĩ mĩnoga ĩkoragwo ho. Ithuĩ tũtireciragia atĩ no ũcinũrwo nĩ mũthũngũ hau ũgĩthũkũma ũrakare. Tũtiroĩ, tũroĩ mũthiaga mũkarara-inĩ mũkaheo mbeca ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ. Ũguo na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrohĩgire. Aciari aingĩ nĩ hĩndĩ marateng'era kũnyitĩrĩra ciana na ti gũtuku, manyitĩrĩrei. Nduma ti nyingĩru. Ona ndagĩka ciahĩtũka 2 kana 3 iganĩra ici itigarĩte cicokanĩrĩrie cio. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ thĩ yothe maũndũ nĩ maritũ, thĩ yothe maica nĩ mongererekete. Na Isaia nĩonete ũndũ ũyũ, Amos nĩarĩtie ũndũ ũyũ. Ũhoro wa andũ gũtũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩĩrirĩria na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ gũkorwo matarĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, na ithuĩ tũrerirĩria gũka na kũu. Amen. No mũndũ aririkana ndarĩ gathũnũ, ndarĩ kanyũmba na arĩ ka rumu ĩmwe, akarigwo ndĩrainũka kũ. Iganĩra nĩgetha Ngai akũrute rebo-inĩ ĩyo agũtwara rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai arokũhe nyũmba yaku, Ngai akũhe mũgũnda waku na akũhe nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagũre ploti ũkĩendagia, nĩ ũgũre wake. Ndikwenda ũhoro ũcio wa kũigua atĩ ndĩrenda atĩ kũgũra he twĩrĩ tũtatũ ndagũrĩte ndĩrenda kwendia kamwe njake tũu tũngĩ. O hau warutĩte mbeca cia kũgũra icio 3 no cio kũruta cia gwaka. Nĩtũkenete mũno na nĩngenete nĩ tondũ wa andũ arĩa tũthiaga kũhingũra mĩciĩ yao. Na mũndũ ũngĩrĩa thigino yaku nĩ mũrume, mũndũ ũngĩkũhenia tĩri-inĩ waku mwako-inĩ waku nĩ mũrume. Ũguo rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa raini tondũ ndĩmĩcokerete maita 2 3 na igua ngĩkwĩra nĩ thomete kiugo nĩ thomete
ndiuga nĩ thomete nĩgetha ngenie mũndũ, na ikĩigua ũndũ nĩ waritũha ngoro-inĩ yakwa nyenda kwamba gũkira na kũ-meditate, tondũ ũhoro wa kwĩrwo atĩ mũkarehane, nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua ciao, ona atumia ao arĩa aritũ, arĩa me mahu. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa me kũrũmwo moke mekĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ, nĩ ũhoro mũritũ mũno, na nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ hanini. Ũngĩra andũ rĩngĩ mage gũtaũkwo na mage kũnyita, no nĩ wega kwaria, tondũ mũndũ nĩ ataũkagwo nĩ ũndũ rĩrĩa wona na rĩrĩa agerera thĩiniĩ waguo. Nĩ ndona andũ makiuga haha nĩma, ona nakuo kũritũhĩte mũno, kũndũ guothe nĩ kũritũ, thĩ yothe nĩ nditũ. Matukũ maya mena thĩna mũingĩ, mena kĩeha kĩingĩ, mena maithori maingĩ, nowe waikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, ndũkũrĩra karidei makĩrĩra, ndũgũcakaya ahoi mĩhianano magĩcakaya, ndũkũigua ruo Afilisti makĩigua ruo, ndũkũrĩa thĩna Amisiri makĩrĩa thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa kwĩbanga, na Ngai nĩ akũhete ihinda ũhũthĩre ũũgĩ waku. Ũgĩe na handũ ũngĩta haku, tondũ nĩ kũhiũhaga ũkarigwo gũthiĩ nako. Na he hĩndĩ ndiũĩ kana nĩ ũramenya kwĩ hĩndĩ mũndũ atabataraga irio cia kũrĩa. Kwĩ hĩndĩ maũndũ mateng'eragia mũndũ ũkaigua ndirenda ona kĩ, ndenda handũ ingĩkoma tu nyone nĩ gwakĩa. He hakwa ndethambĩra hau, ndakoma hau gwakĩa, handũ ũkaigua ũguo noguo ũrenda. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ aromũrũĩrĩra na mũhotanĩre. Reke tũingĩre thĩiniĩ wa raini ya 9. Nao magoka makĩrĩraga, na niĩ ndĩmatongorie o magĩthaithaga, ndume magere njũĩ-inĩ cia maĩ, ona magere njĩra ĩrĩa nũngarũ ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩmahĩnga, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli, nake Efraimu nĩwe irigithathi rĩakwa. Reke tũingĩre raini ya 10. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ. Kũndũ kũraya mũno muge atĩrĩ, ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli-rĩ, nĩwe ũkamacokereria, na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. Nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomirie ũhoro ũcio, no Ngai nĩ ararekire njokere kiugo gĩkĩ. Ngai nĩ ararekire njokere kiugo gĩkĩ, tondũ mũndũ ũrĩa tũkĩrĩtie hinya-rĩ, Bwana asifiwe sana, Ngai nĩ egũtũruta moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa tũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩ egũtũruta moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa tũkĩrĩtie ũhoti. Ngai nĩ egũtũruta moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa ũtũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twathomirie ũhoro ũcio, ngwĩciria nĩ ũraririkana. Ngai nĩ egũkũhonokia
na kũruta moko-inĩ ma mũndũ ũcio ũgũkĩrĩtie hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũruta moko-inĩ ma mũndũ ũcio ũgũkĩrĩtie hinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũkũruta guoko-inĩ gwa thũ yaku. Ngai nĩ egũkũruta guoko-inĩ kwa mũndũ ũrĩa ũgũtoretie na agagũkĩria mũno hinya. Ngai nĩ egũkũhonokia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania ũrĩa tũthomete Jeremia 31. Nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova, meyonere ngano na ndibei na maguta na tũgondu twa rũũru rwa mbũri ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na matigacoka kũgwatwo nĩ kĩeha orĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake athuri makenanĩre hamwe, nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũrathiĩ tũririkanĩte ũrĩa tũrathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ĩno. Twĩ thĩinĩ wa 15. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Nĩ twathomire na hau nĩ twathomete maita merĩ matatũ, tũgĩthoma ũhoro wa mũgambo ũcio ũraiguo Rama wa maithori maya, na tũkĩaria maũndũ maritũ, maithori maya ma kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Jehova ekuga ũũ: wĩgirĩrĩrie mũgambo waku ũtige kũiguo ũkĩrĩra, onamo maithori maku matige maitho maku matige gũita maithori, nĩ gũkorwo wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ ciana icio ciaku nĩ igacoka gũka ciumĩte bũrũri wa thũ ciacio. Ningĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩho gĩa atĩ ũhoro waku nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nacio ciana ciaku nĩ igacoka gũka ikinye bũrũri ũyũ wacio kĩũmbe. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũciaro rwaku rũtikũhurunjũka. Aciari njiarwa cianyu itikũhurunjũka. Nĩ igũkinya bũrũri ũrĩa ciĩrĩirwo nĩ Jehova Ngai, na ikinye bũrũri ũrĩa wĩ wao kĩũmbe. Teke tũthome laini ya 18. Ti-itherũ nĩ njiguĩte Efiraimu agĩcakaĩra we mwene, akiuga ũũ: we nĩ ũherithĩtie, na niĩ ngaherithio o ta ndĩ gacaũ gatamenyerete gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo. Ngarũra ũhũgũre, na niĩ njikare hũgũkĩte oro ũguo, nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũgarũre mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Ngai witũ nĩ atũgarũre ariũ na aarĩ ithe witũ. Ngai arokũgarũra mũiguĩre-inĩ waku wa maũndũ. Ngai arokũgarũra muonere-inĩ waku wa maũndũ. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Amen. Ngai ũyũ arokũhotanĩra. Ngai ũyũ arokũgarũra.
kĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩrokinyanĩra. Ciana ciaku itikũhurunjũka. Ciana ciaku itikũhurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ririkana Efiraimu nĩ mũriũ wa Jusufu, na nĩwe wathire gwĩtũria bũrũri-inĩ ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio nĩtũthomaga mũno nginya na thĩinĩ wa New Testament. Ũhoro wa Efiraimu, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ũrĩa wathire gwĩtũrio nĩ ariũ a Jusufu, Efiraimu na Manase. Efiraimu agĩthiĩ gwĩtũria bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma nyingĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ekũreka mũtĩ waku wa ngingo ũkume. Macoki marĩa wohetwo namo Ngai witũ nĩ egũkũruta. Mathangania marĩa wĩna mũtiga, ruo rũrĩa wĩna ruo rũige thĩ, reke rũgũthire. Ũtorania ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo, na ũhotani ũrĩa Ngai witũ akũhotanĩire naguo, ikara o ũhũgũkĩte ũkĩmenyaga na harĩa umĩte nĩ Ngai, harĩa ũgereire nĩ Ngai, na haha ũkinyĩte nĩ Ngai. Tena niĩ njikare hũgũkĩte oro ũguo nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Njikare ngĩmenyaga harĩa nyumĩte nĩ Ngai, haha ndĩ nĩ Ngai, haha nginyĩte nĩ Ngai. Atĩ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Rũciũ nĩtũkaingĩra thĩinĩ wa raini ya 19 nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩu. Ngwĩciria rĩu nĩtũnyitĩte maũndũ mothe. Nja nĩ ciaku Ngai wa igũrũ, no ũtugi nĩ waku Ngai wa igũrũ. Wĩ mwĩhokeku mũno ng'endo-inĩ citũ ciothe. Tũhe kũiganĩra lebo-inĩ ĩno tũrĩ, na wamũkĩre magongona maitũ ma ngatho nĩ tondũ wa lebo ĩno, na nĩ tondũ wa hau tũkinyĩtie, nĩgetha ũtwĩhokere riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Nĩ njũĩ ndiagĩrĩire na ndĩkinyanĩrĩtie ithimi. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, tondũ ngiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, reke ĩthambie na there. Athuri aya matiagĩrĩire, na atumia aya matiagĩrĩire, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi matiagĩrĩire, no mathambie, no matherie na thakame ya gatũrũme. Reke twĩhũgũre na thutha Ngai, tuone mawĩko maku, tuiganĩre haha tũkinyĩtie, tũgũcokerie ngatho mũrĩithi mwega, nĩgetha ũtũrute riri-inĩ ũyũ ũtũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Tũiga wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera kwaria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo na ũgooci igũcokerere. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanakua ngoro, twanoragwo ngoro, twanaririkanio mahĩtia na mawaganu maitũ, no we tondũ wĩ Ngai wanatũrũĩrĩra, na ithuĩ nĩ tũkũrũgama kuma rĩu gũthiĩ na mbere, twĩhũgũre na thutha, tuge ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twĩhokete, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka, na ũreke indo ciao itikahurunjwo nĩ Shaitani, ũreke indo ciao itikaharaganio nĩ ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Lathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, me mĩciĩ-inĩ yao, me biacara-inĩ ciao, me mawĩra-inĩ mao marĩa mandĩkĩtwo, na arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, no tũmenyerere nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũnyite guoko na amũtongorie. God bless you. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.